Thutha wa ihinda iraya rĩa Kenya aingĩ gũkorwo magĩkaya kumana na andũ ao gũkorwo moragĩirwo kana kũrĩra mbara-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka mabũrũri ma Russia na Ukraine, rĩu thirikari ya Kenya nĩ ĩtumũkĩte ciĩgiĩ ndeto ĩno ĩkĩarahũra mwĩhoko kũrĩ bamĩrĩ ici. Minista wa maũndũ ma nanja Musalia Mudavadi rĩu nĩaranĩirie atĩ arĩ mũbango-inĩ wa kuoha thabarĩ nginyagia bũrũri wa Russia akĩenda kwaranĩria na thirikari ya bũrũri ũcio nĩ itanya rĩa kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Hivi karibuni napanga ziara ya kwenda Urusi ili nifuatilie sana na serikali ya Urusi kwamba tushirikiane ili Wakenya wasiingie kwa hali ya hatari hapa. Na ukikumbuka pia Mheshimiwa Rais pia amezungumza na serikali ya Ukraine kwa sababu Wakenya wengine pia walikuwa wameshikwa kule kama prisoners of war. Kwa hivyo tunatumia mbinu za kidiplomasia kujaribu kuokoa wale ambao wako kwa shida. Ona kũrĩ ũguo, Mudavadi nĩarutĩte mũkana kũrĩ Akenya arĩa maratwarithĩrĩrio bũrũri-inĩ ũcio, akiuga aingĩ ao matirarũmĩrĩra njĩra iria ciagĩrĩire gũthiĩ Russia, na ũguo aingĩ ao marekora matarĩ na wĩki tiga kũrika mbara-inĩ makinya bũrũri-inĩ ũcio. Mimi ningependa sana kuambia Wakenya kwamba tujihadhari sana, na ndio kwa sababu kuna ile National Employment Agency, alafu kuna department ya diaspora, alafu kuna wizara ya labor. Tumejaribu na tutazidi kujaribu kuhimiza kwa Wakenya, tafadhali msikimbilie tu kwamba kuna mtu ametuambia kuna kandarasi kule nje. Kũringana na Mudavadi, harĩ bata mũkenya o wothe ũrathiĩ bũrũri-inĩ ũcio kwamba kwaranĩria na honge cia thirikari nĩguo kũmenya kana mĩeke ĩrĩa marerĩrwo ĩrĩ kuo, nĩguo gwĩthemana na kũingĩra mũtego-inĩ wa agents akoroku arĩa matarĩ ũndũ ũngĩ marenda tiga o gũthondeka baita. Ofisi zetu ziko wazi, wananchi wapitie pale, tusaidiane, tujue kwamba wale ambao wanawatafuta wana nia njema ama wana nia mbaya. Na wale wamejipata katika hali ya utata kule Urusi ni kwa sababu wengine waliponyoka tu, hata hawakuambia wazazi wao, hawakutueleza sisi kama serikali kwamba wanaenda kule. Maya mokĩte rĩrĩ bamĩrĩ cia Kenya arĩa andũ ao morĩire bũrũri-inĩ ũcio matũire na maithori makĩmatha anja. Kwa mũhiano, Grace Gathoni ũrĩa nĩ nyina wa ciana 4 kuma mwena wa Ruaka, kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩkĩra mũkonde atĩ mũthuriwe nĩ akuĩrĩire mbara-inĩ, ĩndĩ ona kũrehe mwĩrĩ wake gũtuĩkĩte nditi nene. Akitoka huku alikuwa ameambiwa anaenda kazi ya udereva. Vile alifika huko, after 2 weeks ndiye aliniambia ati wameambiwa wanaenda jeshi. Aliniachia watoto 4, sina kitu. Tuko na uchungu sana juu hata we au serikali yako ndio ilisema kuna kazi nje. Sasa hata hatuko tunajua kazi ni kaa hizo. Mi napoteza bwana yangu, mi ni mdogo, nimepoteza bwana yangu, ameacha watoto wadogo. Sasa hata sijui niangalie wapi. Bamĩrĩ ici igakaya atĩ namba ya Kenya arĩa marĩ Russia rĩu nĩ makĩria ya andũ 500, aingĩ ao arĩa Kenya arĩa merĩirwo mawĩra ta ma ũtereba, ĩndĩ makinya kuo maũndũ magĩcenjia na magĩtindĩkĩrĩrio gũtuĩka mbirarũ cia mũhari wa mbere. According to my son, we have more than 500 Kenyans in Russia, 500. By the time we realize, we shall have maybe a million youths outside there. And the commanders at the war front revealed to us that indeed my son had died on 14th of August 2025. That revelation came in January this year. Tafadhali serikali tu ijitokeze, jitokeze tu. Yani imetoka, ameenda kutafuta familia yake, imekuwa ni hatia kwake. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.